Good morning, Mr. Gitwenji. Good morning, Mr. Kamau. I'm good, and you? I am very, very well. And I cannot complain. I stopped complaining. Nero shinero mono roro twacemania ni mweri kenda mweri wa 10 mwaka wa 2025 kuma riria miaka yanjirie gutarwo tondu mbere yo no gwakire miaka ngwiciria yanjirie gutarwo kana riria Jesu okire ndimenya kana yanjirie gutarwo after death thutha wa gukukia nitenetagwo before Christ BC yo nejugwa ni AD ndimenyaga AD ndimenyaga kana ni after death ka he undu ikoragwo ekini ni ngorora kure gwa ChatGPT menye atiriri niki miaka yanjirie gutarirwo ha ni getha twiro twina miaka 2025 ri ni hau yanjirie gutarirwo no ni wega mwiroreri karibu sana haria hothe uri tondu AD minaga riri Anno Domini one miaka yanjirie niki giekikire ni getha miaka yanji gutarwo na no wanjiri gutara kuhindio ingi na kumbere ri wakoragwo unaki who was there taru miaka 1000 mithiru ri guku giko-ini kuhanaga atia nderagira atiriri atataru nona bururi theno ithuothe tungieherio thiothe tutwarwo planet ingi within 1 year within 1 month ukora nginya nyamu ni cia gutawara gukuna kuriunga ni gwakuririra manyeki within 1 year 2 years 10 years no within 50 million gutiakorwo onaki gwakorwo guothe gutiakorwo handu rona ati hakitwo kindu nginya nyumba ni cia momokire 50 million years niguo mutumia uria ngatha niwe thumbe ya muthuri wake mutumia uria ki ngatha niwe thumbe ya muthuri wake yes no mutumia ucio norithagia muthuri wake atarieta ubuthu mahindi-ini make ni thimo 12 muhari wa 4 twatumirwo ni Kiva Evans Muini thimo 12 muhari wa 4 mutumia uria ngatha niwe thumbe ya muthuri wake yes no mutumia uria ucio norithagia muthuri wake atarieta ubuthu mahindi-ini make no mahindi na guku thiini handu akorwo na thinokio akoro ni ubuthu wena ku ni gubutha ucio ni mutumia uria norithagia muthuri wake no uria ngatha niwe thumbe ya muthuri wake mutumia ngatha thimo 12 muhari wa 4 mwathani arathime ciugo cia ketheru na ritwa riake ria mure ritura rigocagwo tene na tene amen amen nigutuike guo God is good all the time and all the time God is good and that is his nature Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema Ngai ni mwega na hende ciothe Ngai ni mwega asante sana karibu sana wa githinji tafarira-ini ya Inoro rucine na tindangi na rwimbo ruria rwariri kuma rucine ngiukira kuma uria mundu okiraga alarm ya rirari rwimbo ruria rwainina wa kiandege rwitagwo tutirwaga na mwiri turwaga na ki turwaga na riri tondu igaga atiriri tutirwaga na mwiri na thakame Mesia nĩokire ngoro citu na gĩaka mwaka mweru wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho yani araiga atĩrĩ tũtirũaga na mwĩrĩ tũrũaga mbara cia kĩroho rwĩmbo rũu ngĩrũthikĩrĩria rĩ nĩ rwega mũno nĩ rwega rũgĩkũhe tondu tariu he kiugo kunjũrĩtie hĩndĩ ĩyo tũgĩũka wanjũria Ngai aikaraga arĩaga kĩ maragia ahana ati ndagĩrĩ gwĩciria baithe rũmwe kĩrũkũrĩ kĩritũ mũno who is God Ngai no aikaraga kũ arĩaga kĩ na ceraga kwao maceraga nao nĩ arĩaga nĩ anyuaga nĩ akomaga nĩ aragia ni mundu wi handu ni hana yani no anyita ciuria nyingi muno ni ndĩũragia cia Ngai tondu ni nyendete Ngai ni ndĩũragia uhoro wake muno njorogeri tumere maria me gatheti-ini cio muthi akiriguo muthenya wa ira kanitha wa Gathoreki ri uria ni thiaga ni megucenjia waini iria manyuaga na ni racenjiro ni kwaniriirwo na riu waini iria turinyuaga ri iriumaga kundu gwitagwo South Africa tondu ino ingi mumenyerete ri ni turamigura kwa Wine and Spirit ni turamigura muno waini ya kanitha andu ni maramenyura muci ni rekwa ati ni ragirwo kiene although wine kuringana na uria njui na uria tuthomithitio ri is a symbolic tokoragwo kiririkana hindi ya Jesu na aruto ake marianire irio cia muico na he andu aigire akioya mugate akioya gikombe kia muthabibu akinengera arumiriria ake na akimera manyuage
Neguo. Nĩũndũ wa kũmũririkana. Good. No iria ciakĩrĩrwo Rito nĩ mũcemanio ũrarĩ kũrĩa thingira wa Iregi gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi. Kũratuĩka Gideon Moi atwarĩtwo nĩ atongoria a kĩama gĩa KANU na maracemanirie na President Ruto na maracira mũno maũndũ makoniĩ gĩthurano kĩa Senate gĩa kũrĩa Baringo. Kũratuĩka Gideon Moi nĩ arerirwo eherera gĩtĩ kĩu Gideon na ndarenda. No rĩu mũcemanio ũrenda kũnina rĩrĩ. Nona he barafu. Nona barafu. He kĩũndũ gĩũkĩte gĩkaiga gatagatĩ ka Ruto na mũndũ gĩtwo Gideon. Rĩu gĩthaga mũcemanio ũyũ rĩ ũrendwo nina gĩbarafu thawing. Ethire nigetha manjie kwaranĩria. Nĩkĩo na ngathĩti kĩmeta Strange Bedfellows. Maimĩte kũndũ kũmwe nĩ mwena ũmwe wa bũrũri na nĩ matikoretwo magĩkorwo mwena ũmwe wa kĩũteti. Haya, ngathĩti ĩcoka gatwĩra oho Gideon nĩ arathiĩte gũkĩona president nĩ ũndũ wa biacara tondũ biacara ciao nyingĩ ciĩ thĩ mũno iria atigĩirwo nĩ baba wao Daniel Moi. Rĩu biacara ciĩ thĩ mũno nĩ aragĩthiĩte gũkĩũria kaĩ nĩkĩ biacara citũ igũgĩthira ũguo mũnene wĩgĩtĩ-inĩ. Rĩu nĩ maracirire mũno no nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ kũringana kĩgatha njuge nĩ tũkwĩrwo kana Gideon nĩ ekwehera gĩtĩ kĩa Baringo ya Senate na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ family ya Kenyatta nĩ heo gĩtĩo tondũ kuma rĩrĩa mũthee athire rĩ indo cio nĩ roigua ciatĩ cigĩkwatia biacara kũharagana kĩ ndaigua kũu wĩra ũcio nĩ mũrore wega ũcio family ĩyo nĩ ĩroraga indo ciao wega. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga Kalonzo nĩ arethwo mũno. Kalonzo nĩwe ũracario. Kalonzo nĩwe ũkauga gĩtama gĩkĩ gĩgũthiĩ atĩa. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ Kalonzo aingĩrire siasa-inĩ 1985 na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ akoretwo akĩrwo but ũmũthĩ ũyũ both the President William Ruto and the opposition admit that the Wiper leader holds the key to State House 2027. Mũndũ wĩna cabi cia gĩthurano kĩa maimĩrĩra ma gĩthurano gĩa 2027 ti ũngĩ nĩ mwana waku makũrĩtwo Saikuru etagwo Stephen Kalonzo Musyoka nĩ arethwo mũno. No iria ciagĩkĩrĩrwo Rito nĩ horo wĩgiĩ ndawa cia kũrebia mũthemba wa cocaine iria cianyitĩkanire kũrĩa Jomo Kenyatta International Airport. Kũratuĩka atĩ Njoroge minister ũmwe rĩ mũndũ wake wa guoko rĩ kũratuĩka he minister mũndũ wake wa moko rĩ ũkũnyitĩkana we kũrĩa airport na kamũrigo magĩkoimagaria na ndiye ndamenya minister ũyũ nĩ ũrĩkũ na nĩ minister kũratuĩka mũngĩoyana rĩ nĩ watonga taigwe. A CCTV footage links a cabinet minister's aide to an alleged drug trafficker. Bica nĩ ironekire na video ciĩho mũndũ ũrĩa mũkui wa ndawa rĩ marigainie na personal aid ya waziri mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ na njigua mũngĩmenyana nake rĩ mũndũ ũcio nakwende nĩ watonga personal aid wa cabinet minister. Ndiramenya waziri ũyũ nĩ ũrĩkũ mwĩroreri na angĩkorwo nĩ ohino atwĩre niĩ ndio na ngathĩti ndĩtarĩirie nĩguo Njoroge rĩu rĩ kũhota kũnyitana mũno tondũ rĩu rĩ kwĩna maũndũ merĩ matatũ meho. Rĩu kwĩnogora rũcinĩ nĩ kwĩnogora ũrĩnogora mwana wa ngatha waigua kwĩnogora gũtirĩ thĩna ndĩkũrio. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mwĩna ũmũthĩ tondũ niĩ ndĩna ageni erĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ ũguo on the dot nĩ ngũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kahumbu njemanie na mũndũ gĩtwa Isaac Njoroge rĩngĩ Chefman nĩ MCA wa kũndũ gwĩtagwo Kahumbu. Thutha ũcio rĩ ngoro na mũndũ ũgwĩtwo Beth Kimani wa kũndũ gwĩtagwo wa kambuni itagwo Overstone ĩno nĩ ya wendia wa mĩgũnda wĩna ithaa igima niĩ ndaheo nuthu ithaa nĩ macenjerũ anjĩra tũgũkorwo na Milika Wambui wa Mwangi wa Vimax Business Tours nĩ kũrathio China kwoguo nĩ oka gũtũhe ndeto cia gũthiĩ China etagwo Milika Wambui Mwangi wa Vimax Business Tours. Yes na roka immediately after magathĩti ngetha nawe gũtigĩra ithaa rĩmwe wĩika ndĩtaware narĩo no rũciũ tũtirĩ gũkũ rũciũ nĩ twathiĩ kũhanda mĩtĩ rũciũ nĩ mũthenya wa holiday ya bũrũri ya Mazingira Day andũ nĩ marorio mũndũ agakĩhanda mbura ndikorire rũciũ nĩ ngahanda mĩtĩ mũgũnda wakwa wĩ harĩa rĩrĩ harĩa Kamba ĩka 40 honga tinda ngĩhanda mĩtĩ Kamba na Kamau nĩ ũrĩ indo no hatikĩrĩ ũhoro nginya rĩmwe mũndũ aragia atĩrĩrĩ ndui wake tũrutaga nawe tũrutaga nawe hii maneno ni kujipanga nani hakuna shida my friend wacha nirudi na mohoro sawa asante
Niwega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na ithure ke guthomere mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ria thinacara ni njitagwo Njoroge wa Girinji. Mugomo wa marigitari kaunti-ini ya Kiambu uingirite thiku ya 132 njikaikanio gatagati-ini ga thirikari na madagitari iri ithiete na mbere na kwehiriria guko arwaru na aikari a Kiambu magithie na mbere na kugirika ni kiria marauga ni kwaga kurumbuyo uria kwagirire makiria hoka ni atumia aria maraheo ciana. No na marigitari rugurwa kiama kia KMPDU makiuga ati namba ya ciana iria ikuite thibitari-ini ya Thika na Kiambu ni kinyite 154. Kaunti iria ithingiririe kaunti ne thingiririe ati gutire kindu ta kiu na gutire ikuciumanite na mugomo kana kugonderera kwa marigitari. Wethira Nduati wa Mwangi ni mwarikiti wa mohoro na niwe urenjera ndeto ici na kinyi. Gatagati ka njikaikanio makiria ma mieri 4 na kuna ya madagitari na thirikari ya kaunti ya Kiambu ni maithori kigireko na gucakaya gwa family iria ciari na nyota wa gwitwo mamika na baba irema iria maruga matongetio ni utefefu wa motungata ma urigitani. Icera rito kaunti-ini ya Kiambu mwena wa witeithia tukienda kwenjera ndeto eno turanyitwo geni-ini Nancy Chebichi uria urarigitagirwo thibitari-ini nene ya Thika na muthia arauma atari na mwana uria arerigirigire. Ningefika na wani induce immediately. Nilikuwa na hiyo surgery ya delay ikafanya. Ona after sasa mtoi amepass ndio naambiwa sasa kenye ilifanya mtoto akufe ni juu ya delay na mtoi akakunywa uchafu juu ya kuchoka. Na hivyo ndio ilifanyika. Sasa wangu kutolewa kidogo kukaa nikaona wa mwenzangu pia pale mambo imeharibika, so I don't know what was going on that time. Mwena wa Kahawa West, Esther Wangari arareo thibitari-ini ya Thika na rugano rwake ti ngurani na mageria ma gwetha mwana makiria ma miaka 20 aratariria kigiriko gia kwihokerwo muoyo wa mwana wake wa mbere ni unyihu wa madagitari na tungati arwaru. Kundu kuu ri kwina twana tuingi na rumu iria ciina twana tu ni hakuhi rumu 4 na twana tu ni tuingi muno no gutire na andu rikorwo ni nasi muthenya ucio that night kwari na nasi 3 na dagitari umwe koguo kona ni andu acio ni maratuika overworked na ona ko ni ndendete ona ko riu angikorwo he kana kangiri ekana-ini kangi ona ko ni ndamwitire oke mwana-ini wakwa ri nona ndegutiga uria koguo ri kwina upungufu wa madagitari. Ona kuri oguo taru ona muthenya ucio gwakuire twana 3 that night kari gakwa na tungi twiri ringi ona mundu ungi wari ni ta ringi ni mwana wake wa mbere mundu ni araturwo tanif I have been waiting for long. Kuringana na kiama kia madagitari KMPDU ciana 68 nicio ikwiririe thibitari-ini nene ya Thika haria mweri wa kenda ciana 38 nicio ciakuire o thibitari-ini ya Thika na kwa thibitari-ini nene ya Kiambu ni ciana 86 ikuite gatagati ka mweri wa gatano na mweri wa kenda kuma riria mugomo wa madagitari wambiriirie. Muikariri giti wa kiama gia KMPDU gitaro gia gatagati wa bururi Dagitari James Maina athiete na mbere na kunyitirira murugamo wa kiama giki wati namba ya ciana iria irakwira thibitari-ini yaya kuongerereka angikorwo mabata ma madagitari matigwikirirwo ni kaunti. Mieri-ini kuma mweri wa 6 guthie nginya mweri wa 8 ni ciana 68 iria atumia mainukire matena ciana kone Thika na mweri uria wari moru muno ni mweri wa mwisho mweri wa kenda tondu mweri ucio wi wika ni gwakuire ciana 34. Kiambu thibitari ihinda o ta riu ni kurakuire ciana 86. Hihi kihumo kia mugomo wa madagitari a kaunti ya Kiambu ni kiriku? Kwaria ma waithera yumanetie tutekuhumbira maundu maingi na tutekuhithirira turaranio mbeca ungieheria maundu ma mbeca ona gutire ngucanio ingikorwo iho. What's happening in Kiambu is not a healthcare crisis. It is a governance crisis. Tukiaraniria na CEC wogima wa mwiri kaunti-ini no Elias Maina augite ndeto cia kiama kia madagitari KMPDU ni cia maheni ni muhuhu utari na njira na ni ndeto irakiririo ni uteti wa gucokio rigitani na thutha kaunti-ini no agitikiranira na murugamo wa kanjo ya magavana ya guteaniria ciana iria irakua ati ni kwagira kiene utongoria wa thirikari cia matura. Kone de mahe mbeca ici matire na thina ungi mihuhu yothe uraigua maundu macio mothe uraigua no guthira mangithira
Nos mbeca ici nicio iratũma matware mĩhuhu kũndũ guothe, mĩhuhu ĩtarĩ na mũthingi, mĩhuhu ĩtarĩ na ũma, no mbeca makinyĩrĩte. Ona thengia maya mothe, kaunti ya Kiambu yugĩte nĩ iretĩra gwĩkĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ mbere ya mangĩ mothe no kagacĩra, na muoroto wao nĩ gũkorwo kĩrorerwo kũrĩ kaunti ingĩ, hoka nĩ gũthukĩra ũgima wa mwĩrĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ona kũrĩ ũũ, kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩa KMPDU nĩ gĩbangĩte gũtabania mĩrũrũngano ya ũrũmwe kũnyita mbaru mandagĩtarĩ a kaunti ya Kiambu, makiuga matikũhingĩra ritho kũrwo nĩ ciana ingĩ na arwaru kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Na nĩ wega mũno Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ona thirikari ya Kiambu ĩkĩreganaga na ndeto ĩno, thibitarĩ nene ya Kenyatta nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ya gũtetia kuongerereka kwa arwaru arĩa marauma kaunti-inĩ cia Kiambu na Nairobi magĩthiĩ gwetha ũrigiti wa hinahi kumana na mũgomo wa marĩgĩtarĩ kaunti-inĩ ciao. Ndũmĩrĩri ĩno ĩtarĩirie atĩ rũhonge rwa atumia kũheo ciana na rũhonge rwa ciana iria ciaciarwo nĩcio ciamũkĩrĩte na igũtha inene ikioya arwaru maita merĩ makĩria ma ũrĩa mutugo ona gũtuĩka atĩ amwe marakinya thibitarĩ mehereirie makĩria. Ndeto ĩno nĩ yonanĩtie kana nĩ inainĩtie honge ingĩ ta kwa ũheani wa thakame, ũndũ ũrĩa ũrahatĩrĩria ona mũrutĩre wa wĩra wa atungati a arwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩ ũrahinyĩrĩria anyiti itemi arĩa marakuruhanĩtio na mũrũrũngano kana mĩrũrũngano ĩno nĩ gwetha kĩhonia kĩa naihenya nĩguo Kenya makona motungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tũrĩ icio ciĩgiĩ ũhoro ũcio ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ areganĩte na ndeto iria cikoretwo cikĩrĩkana atĩ kũrĩ na ikuũ cia ciana ikoretwo ikĩonekana thibitarĩ-inĩ cia Kiambu na Thika kuma rĩrĩa mũgomo wa arigitani wanjirie. Icio tũgũcokeria nĩ ciĩkĩtwo tũkĩrie mayo rerorera nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Ili kupata badala ujiombe kama skiza tune yako, bonyeza *812 *790#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Uri mwega, jitugo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 450 Kamakis nĩ milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. This Customer Service Week, we celebrate the heart of Royal Media Services, you. To all our viewers, listeners, advertisers and partners, thank you for trusting us to deliver your business goals to entertain, inform and educate you. We are because you are. Happy Customer Service Week. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride.
ni wega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ. Governor wa Kiambu Kimani Wamatangi riu ni areganite na ndeto iria cikoretwo cikirikana ati kuri na ikuũ cia ciana ikoretwo ikionekana thibitarĩ-inĩ cia Kiambu na Thika kuma rĩrĩa mũgomo wa arigitani wanjĩrĩirie. Augĩte ikuũ ciothe ciandĩkithagio kuri ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na mũndũ wothe no eyone riboti icio kuma rũrenda-inĩ rwa ministry na ĩno na ũguo ndeto cia kũnyĩrũrithia ũgima wa mwĩrĩ wa Kiambu no mũhuhu ũtarĩ na njĩra. Mwandĩkitũ Werũ wa Mwangi niwe ũrĩ na riboti na makĩria. Yake yao mwaka ĩgiĩ ũthii wa na mbere wa Kiambu mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, Governor Kimani Wamatangi nĩ areganĩte na ndeto iria augĩte cikoretwo cikĩrwo nĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩa KMPDU atĩ kũrĩ na namba nene ya ikuũ cia ciana mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu. In the ministry's website, they have shown up from the top downwards to the list of those that have childhood mortality. Kiambu at the last four of the lowest, Mr. Speaker. And those last four, the last four counties, which only one facility in Kiambu, Thika level 4. Augĩte ona thengia ya motungata ma ũrigitani Kiambu gũkungĩrio ũteti nĩ arĩa marenda kwĩmathĩra ngumo ya gĩũteti, thirikari yake nĩ tacũkĩtie makinya marũmu na gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũrigitani citinabasha, arĩ hamwe na gũtigĩrĩra thibitarĩ cirĩ na gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa ndawa mahinda mothe. Records, unless distorted, remain true. Today, Mr. Speaker, if you go to the website of the Ministry of Health itself, not Kiambu County, in the Ministry of Health, the story of Kiambu's progress and achievement on health and matters maternal care is in the record of the ministry. Mr. Speaker, I dare those that have been spreading those falsehoods to go to the website of the ministry itself and look at the record of Kiambu. Hĩndĩ ya ndũmĩrĩri yake augĩte rungu rwa ũtongoria wake, tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere nĩ cirĩkĩtie gũkinyanĩrio o kuma gĩthomo kĩa natharĩ, tabarĩra cia ngirigaca, ũtambia wa maĩ gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Kiambu County has been spending more than 700 million annually on electricity bills. Through the Angaza Kiambu initiative, we are installing 12,000 solar street lights across all our wards. Ihinda-inĩ rĩu MCA makĩgathĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno makiuga matikũguoyohio nĩ mbũkĩrĩra na ũteti ũrĩa ũkungĩirio ũrigitani, ĩndĩ magũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũheani wa motungata kaunti-inĩ ya Kiambu. Kwagũra ciaca na ciana tũtigie andũ aitũ Kiambu tondũ twĩna maũndũ maingĩ tũreka. Ndauma kũrĩa nyuma rũcinĩ njũkire thiĩte straight thibitarĩ witũ wa Kiambu level 4. Tondũ nĩngwendaga kwĩyonera kana maũndũ mau marerwo mekuo kana mamatũhũhũ. Na ũhoro wa figures iria tũtũraga tuonaga cia arwaru no tukuonaga na makorwo ona nĩ mongererekete. Ngiribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩwega mũno Werũ wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra teo na cia ndatha ithano hĩndĩ ya tabarĩra ya uga waku. No ĩno ũrakĩrorera mwĩrore nĩ wĩ wega biũ no ngũkũririkania ĩtagwo Inooro rũcinĩ na yanjagia thinacara nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Twĩna mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Geithĩka mũthuri no geithia wa Kang'ethe na arata akwa othe twetereire magathĩti o nĩ Dinom geithĩka mũno wewe senior elder. Mũndũ gwĩtwo Renz wa Harambee Stars. Nĩ Harambee Stars mũthenya wa mũthenya ĩrathiĩ gũthaka na timu ya Burundi ngucanio ya World Cup qualifier. Mũndũ gwĩtwo Marimo Eston geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo John Kifo na wa harĩa Torito Care Gardens geithĩka mũno, na ũngeithirie Louis wa kũrĩa Gatũndũ South. Etagwo Louis wa kũrĩa Gatũndũ South. Haya, mũndũ gwĩtwo Bedan Gĩcũkĩ wa kũrĩa K-Unit geithĩka mũno, no ranjĩra atĩrĩrĩ ngũhenere pole kũrĩ family yanyu nĩ mũtigĩtwo nĩ your brother wĩtagwo Bernard Kagiri Kamau, na pole sana mũndũ gwĩtwo Bedan Gĩcũkĩ nĩ mũndũ ngũmenya, na pole sana nĩ ũndũ wa gwĩtwo nĩ your brother ũcio gwĩtwo Bernard Kagiri. Mũndũ ũngĩkwenda kũheana pole ciake nĩ mũndũ gwĩtwo Triza Wanjiru wa Munyeki ũrĩa ũtigĩtwo nĩ baba wao na makahurukia mũthenya wa Saturday kũrĩa kũrĩtwo Karagwa-inĩ kũrĩa mwena wa Ndaragwa. Ekethi harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV nĩgetha naho hau njarĩrie andũ maigana ona gwathire na mbũrũ wa Ndugĩre thiĩ kwĩ Douglas Bogwa, Dan Wado, Ernest Batia and Georges, Joel Kamau na Peter Kawa, Jikondo Manager Kafu na mwene rali Shiko mwene rali Mire Hector geithĩka mũno. Good morning wekũndũ gwĩtagwo Kĩamũri Gaturi ũraiga twĩ hamwe mũno. Gideon Maino na enda kuna David Thairo, na ya mwisho nĩ ya mũndũ ũgũtũ Timothy Kamau aranjĩra gũkũ nĩ mũciĩ Timo Warea kuma kũndũ gwĩtagwo Nyandũma. Kamau hoi icio nĩcio nĩ ndarĩkia ndagĩka ciakwa 2 nĩ ũrĩa kũhũthĩra ciaku 2 ndigũkwĩra. Yes, rĩu rĩ wa mbere rĩ wa mbere biũ, yes, nĩ ngwenda kũheana pole mũno
handå-inä ha Charity Kagiri. Charity Kagiri tå ruta wä ra nake gå niguo kå rä family ya retired elder Joseph Njau wa Munyua å rä a å rahurå kio å må thä. Retired elder Joseph Njau wa Munyua arahurå kio må thä kå rä a Kabete wa Charity nä må ndå å gä kaine må no ararä elder wa kanitha na nä må ndå å rendetwo nä andå må no koguo handå-inä ha Charity wa irimo wa Kagiri family ya retired elder Joseph Njau wa Munyua poleni sana må kä hurå kia papa witå å må thä mwä tä kä re å rä a Ngai ekä te hurå ka å horo Joseph Njau wa Munyua na ngorira hetia rä Njau rä nä mamawe nä mama wao nä mama wa Charity mathiko me kå rä a Rokobi Rokobi githero akuona kuria Kabete pole sana gwe family yo ya mzee elder Joseph Njau wa Munyua niguo message yoge ne yarere ne amundu etagwo Nixon Mboro wa Ndugire ne ndaigwa wa mugweta no YouTube channel itu no he undu gwenda guteterithia wake Sir Nixon Mboro wa Ndugire ni mundu njui twacebanitie tene kuria Thika ria ndakoragwo radio ni ndakoragwo radio rucine hagaria twina waithera riu ni twathiaga o Friday ri ni ndatwaraga kibindi kia hagaria matura-ini riu hindi mwe twi Thika ni twacemanirie na Nixon Mboro wa Ndugire na hindi wanga gutiari thimu cia mbica tondu ndiraririkana kana twahurirwo mbica nake no he undu ogwa na wangenia auga ati if you hide the truth speculations become true. If you hide the truth, speculations become true. Yani, ungehitha andu horo wa ma. Meciria mao meko matua ma. Meko tu undu ucio ni wa ma. Niguo. Ungehitha andu horo uria wi wa ma. Meciria ma andu matuaga undu ucio. Ne Nixon Mboro wa Ndugire waikia kiugo kiu kuma kuria Kindaruma. Ya mwisho. Wegithe ndure wa Kiambu. Ingikuria uhe project imo ya community ogehereko tugeteithia andu one community project Kiambu kwa Kiambu ohe project imo ya community one project ya community odoma tugekira andu a Kiambu mateithike project imo tu ya community hedeshirie tukirekia no there's no time to think it's now yeah Daichi tutanathie break ohe project imo ya community yeah sio ni mtu ya ground yes leta project moja tusaidia watu ya Kiambu a community project nini riu ni Kiambu town kana Kiambu yote Kiambu county yumete Kirima Mbogo ginya Soko Mjinga yone dada project imo ya uteithia andu akĩ ngwiciria give me some time atie time yo kejira ikari madeithi ciani ndinti odoria no menya niki ni Kinyaburo na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000
cash. Nawe, urenda kuriha kahora kahora. Deposit ne 200,000. Nakwa Joy Goddess Masinga, 50 by 100. Precious Goddess Malindi, 100 by 100 quarters. Baine, 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere, Royal Town BD House, third floor. Zibone, 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ruiru Mabati Factory. Abuni guthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma keriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku ugaũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningĩ no hure thimu 0111 050 700. Murega, njitagwo Wanjiro na ndi mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes guku kwa Inoro makigathĩrĩria broti ciao cia Kithioko na ngethana nao na makindwara site visits. Ndakenirio muno ni Kithioko tondu budget yari ya muhuko wakwa na hakuĩ na barabara. Nindagũrire broti ona ndirenda nimage njogo na mboco nindagie na wholesale. Eni, njitagwo Benson Monana, Director Fahari Homes. Na ndihaga kuririkania tuli na broti guku mwena wa Kithioko na thogora wa ciringi 160. Broti citukoirigire wega ciina ready title. Nongenda guciona tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, tu sawa. Fahari Homes, me sawa. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Na kama ni ngwenda kuga kaundu ugweta na undu mwega ni wiragwo ni mwega niguo nona kuria kwa sister Itunguru ari athome kuria kwa Inoro FM muci wotu ginotana ni kurathie wega ni kurathie wega watonya ku tone juni ugatonya ku Sunday God willing ri wojerie mundu itago wa Karindi mena Kamonde na mundu gwitwo Gikonyore acio mari hathiririka ucoke wakikaranga weterere mundu gwitwo Jomo Wanyathira mena Joy ni haroka wega uthio mere ni ndakwira na andu aitwa FM you are doing very well good kabisa muendelee hivyo na sisi kama marafiki zetu we are happy when we hear good things about Inoro FM. Inoro FM yokete wega muno ruguru wa utongoria wa Jeff Kuria
ni horo munene ndakwira ni horo munene wacha gikonyoreri ni ndona ona SG Mr. Jago na tuma message ya kuga Inoro FM inafanya vizuri sana watu wa Inoro FM ngani tukumaguria kahutiro tutina hinyo cio agetheje ni gaitukora atari kau mbeca ku ni hare hega cina akona bia icio ciarajia nguhoya coaches gwira coaches yandikie kanyamu ndimagurire kahutiro tondu but they are doing very well na ni wega kugaga riri kindu gieka wega ni gekoro ni kiro tiki ni meka wega ri mundu akironi akawega amuweka wega ni weweika Inoro FM ni mureka wega muno congratulations kule timu yothe igitongorio ni Jeff Kuria na Benjamin mwana wa Wangari Reka rĩu tũingĩre magatheti-inĩ, gatheti ya Daily Nation ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kana mweri kenda mweri wa 10. Gatheti ya Daily Nation ĩratwĩra ira nĩ kũrarĩ na mũcemanio kũrĩa thingĩrĩ-inĩ wa Iregi State House kũrĩa mũchairman wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi ararĩ na mũcemanio na president wa bũrũri ũyũ William Ruto. Gideon Moi no Njoroge. Gideon Moi ni chairman wa kĩama gĩa KANU na tene ari senator wa kũrũgĩtwo Baringo na neugĩte kana nĩ areyumĩrire raiga nenda kũrũgama gĩturwa kĩu kĩrĩa gĩatigirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Chaptumo ũrĩa wakuire. Njĩra ũndũ ũngĩ wa Gideon Moi ndũrĩkĩtie kũnjĩra Gideon no. Gideon nĩ mwana wa rĩrĩ wa ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Daniel Arap Moi. Ũndũ ũngĩ wa Gideon Moi ũtaugĩte nĩ ũrĩkũ? Hena ũndũ ũngĩ ũtarĩ ũratwĩra. Ndũtwĩrĩte atĩ Gideon nĩ mũrataguo. Na nenie ndakiuga tone ndio ni murata waku muno mena muthuru gwetwo George Wainaina Ngewa. George Wainaina Ngewa niwe secretary general wa kiama kia riri gia KANU. Riu mari eri na ungi umwe ri ni maroyanire ona Ngewa arari ho. Heya Ngewa arari kuo. Yarari ho mucamani ucio tuthie page 5 marathie o State House goko Nairobi me Gideon Moi Ngewa George Wainaina na riri marari atatu no cio aretwo Gladwell Cheruiyot uria wari woman rep wa Baringo. Riu mari atatu maragikora President Ruto marakirwo gikara ithe tugicire na ugigithi kuona muthamaki wa bururi ri ni mukinyuaga cai hau mukiarangagia kuratuka ndeto iria iraririo muno ni uria Gideon Moi kuringana na kigatha njuge Gideon Moi ni arerirwo eherera giti giki kia Baringo. Haya mwaria wa mundu uraria kuma thigiraire gira igatiriri he has agreed to drop out of the Baringo race. No ndari aranirira ati ni aretekirire no ni ekwamba guthi gucemani na other party officials tondu kiama ni kinene ona muthuri etagwo Kirukia Geithe kia muno kuria Nyeri niwe rugamirire kiama gĩa KANU kuria Nyeri ni mekwamba kwaria meta kiama matana make official announcement. Ari mundu gitwa Kamakiro wa Kamakiro acio ne ndonaga goria gwa KANU na mundu gitwa Shotara nona Kario Kishotara ni ndamuona wa kuria Naivasha na Ikuru kigatha njuge agathi na mbere na kuga atiriri President William Ruto ri ena concern ndiye tukumetatia na Gikuyu ni araigwa agicaya uhoro wigie maumirira magathi atia kuria Baringo magite giki kia bunge ya senate ya Baringo tondu riri Gideon angihotwo ri kana Gideon amuhote ri bicio gakorwo ihana atia makiria ko tondu guku ni mucii kwa wa president ni reiragwo home turf ni bedroom haya no riri insiders no acio igatha njuge iro igatia said the fact that Mr. Moi Gideon kuonate Gideon Moi agreed to go to State House after years of grandstanding ni aretekerire guthie State House thutha miaka mingi muno ya kwiyumia na kwihura githuri in itself is enough reason to show how advanced the negotiations had moved. Ni waira muiganu wa kuonania atiriri uria maretie na miario manaria ria muico Gideon na President Ruto gucemania ri macemanitie kuria Dubai hindi ria Gideon athiaga America kuma hindi yo matire macemania ringi ni atia ngwendaga gukwira ni waigua erwo eherera giti acoka nake arakiuriga atiriri we nawe kuma riria waingirire ri biacara citu ni ciathire thi we uthondeke biacara kuma waingirire William Ruto biacara cia Moi Family Business Empire is which is said not to be doing so well under President Ruto. Nona ni andu othe mahutetio aikona family ya Moi biacara cia utirathie wega ri nona ginya Gideon agagikora president waingirire
no ndarauga no ndarauga biacara nĩ njũru na nĩ wega ninyo na arĩ wega kwĩra president ma andũ aingĩ matiĩra president ma andũ aingĩ mamũkuhĩrĩirie rĩ mendaga rĩrĩ mendaga kũmwĩra mũnene nĩ kwega ona gũtarĩ kwega no kera the king is naked yes nĩ kahĩnjigua nĩ kahĩ kahotire kwĩhithania angĩmawĩra mzee uko sawa no nĩ aroneke njaga kahĩ gokira kĩmwĩra mũnene ti kwega kahĩ kau no gũthiere mũnene atĩrĩrĩ ti kwega nĩ niĩ tũthikĩrĩrie kũmwĩra sawa nĩ njamba gũcoka page 4 hanini ngoda tũnyitithanie okay tũnyitithanie na page 9 arabu tũcoka page 4 nĩ tũgĩcemania nake ngũmwĩra ma nĩ ndigĩa kũmwĩra nĩ oitha tũkombaga mbia cigana ciringi Kenya kendiga kũruta ndĩtokanua uga tũkombaga ciringi mirioni 32 na ngiri 400 o ithaa rĩathira mbeca iria bũrũri wa Kenya ũkombaga Taru tororeta kunina idhari rĩathira Njoroge thaa ĩmwe gĩkinya ndio kwĩra rĩtũkombete kĩndũ rĩrĩ 28 tondũ rĩkinya kuvathira thara yatwanjirie nigetha gĩkinya na thaa ĩmwe rĩ tũkombete kuma rĩa inoro rĩanjirie rũcinĩ nĩ nginya no ciga kĩndagĩka o ndagĩka tũkombaga 500 ma 39 Riwe na ke ina 42 kwa kinya na 43 twakomba cigana 500 ma 39 o second igithira second na no second ni gufucia kwa ritho o second tukombaga 800 na 900 ma 88 citekirike kamaroni ma maingire mara tukombaga na euro na dollar riu thaa ici thire wa bururi we wa Kenya Njoroge thire uria twinaguo ni ciringi trilioni 12 turakomba niki nĩ ũndũ wa maũndũ maya muona marekwo bũrũri-inĩ mukionaga maendeleo marekwo atiri Kamau niĩ nĩ wodi wakwa ndĩta Njoroge wa gĩthĩ we mwĩtĩkĩria negative ya bũrũri na ikondrahitia no we mwĩtĩkĩrie kũgaria ingĩthiĩ ndenda turore mũciĩ tarĩ bũrũri tarĩ mũciĩ ingĩthiĩ mũciĩ nyone ndira afford nyamari tigana nayo gũra mahu na ingĩona ndira afford mahu rĩ ona mboco irio ku na ira serve the same purpose mboco cingĩre marĩ matumbe matumbe mangĩaga tondũ namo megoro rĩ he ndengũ ndengũ yes rĩu nĩ kĩ kĩratũma tũkombe tũkĩmenyaga tũtirĩ bũrũri witũ ũrĩa ũhana kĩmũhuko na ndĩreciria atĩrĩrĩ waziri ũyũ wĩnyitĩte rũthĩa haha gwĩtwo Johnny Badire ndĩrespect tene gwagĩtuĩkaga atĩ mũng'ethanĩro nĩguo alternative ya thirikari rĩ thitio matigĩcikire mayo ka thirikari-inĩ nĩ kĩ kĩratũma rege gũtũhe solution tondũ ĩkorwo twĩna thirĩ wa trilioni 12 rĩ Kamau tũgĩkomba Kamau ikigwa gwaku nĩ ũkombete bilioni 1 tarĩ gwaku mũciĩ rĩ nĩ ndĩrespect na ngodi kuona rĩngĩ ndũrĩ na mbeca icio rĩ rĩngĩ kuona maũndũ grand yes he maũndũ ũgũka wone njĩkĩte na bilioni 1 ndakombire Njoroge tume hau tũthi page 4 rĩ ũkugaga bũrũri nĩ mũritũ ti mũhũthũ thirĩ ũcio nĩ ona nĩ wanjia kũnjĩkĩra rĩrĩ wasiwasi bũrũri ti mũhũthũ Njoroge maũndũ ma bũrũri nĩ maritũ ũkũnjerete tũthiĩ page 4 nĩ ho page 4 he jaji wa igoti rĩa Supreme Court nĩtagwo Isaac Lenaola Isaac Lenaola nĩ areganĩte na ndeto atĩ nĩ aheirwo kanyamu nĩgetha atue itua rĩa kuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kong'o wa Muigai rĩ nĩ etĩkĩrĩtie bengi ĩtahe mũgũnda wake mũgũnda wĩho makoretwo makĩgucanĩria araigire hapana ahetwo kanyamu kaigana atĩa atikoratika ni shilingi milioni 1 million shillings the amount that Justice Isaac Lenaola is allegedly received to influence his judgment in land case 21 years ago tireu tireu kwale 2004 21 years ago okay no riu jaji Lenaola rĩ nĩ atwarĩte cira igoti-inĩ kĩo kĩu nĩ gĩcambio gũtirĩ ũndũ ta ũcio kĩu nĩ gĩcambio nĩ cira ũkoretwo kuo mĩaka mĩingĩ wa gĩthĩnji ndeto icio na Kong'o wa Muigai captain na tũhe gũkũ cia ũrĩa mũgũnda wao woirwo nĩ ũndũ wa thirĩ gũtuĩkaga marĩ naguo na ti ndeto niĩ nduĩire ti ndeto ngwenda gũciaria mũno tũcikinye hau nĩ ndeto cia igoti-inĩ rĩ thikũ ici ndĩraciũrĩra neguo ndirorera ndagĩta tũthi page 10 aca nĩ ngwenda twambe tũrũgame rĩrĩ page 6 hanini page 6 PS wa kĩgĩna etagwo Chris Kiptoo etĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge akarega gũthiĩ thabarĩ 16 etĩtwo akaiga ndegũthiĩ etĩtwo maita 16 akaheane ndeto akorio ũcũria akarega tondũ rendo atarĩrie kũrĩa some of these special projects cikoretwo ikĩrutĩrwo mbeca kana special funds ĩgatuĩka kwĩ maũndũ makoretwo magĩkwo nĩ thirikari no mbeca icio itiramenyeka ciumĩte kũ
ni abatie guthia ataririe mbeca icio iro ima etwo ri ni aregete maita 16. haya tuthie page 7 ni honde hari athiri he mutumia wikaine muno kuria Naivasha itagwo Jane Wanjiru arakoragwo na nduka ya M-Pesa. Jane Wanjiru arakorire atetwo mwiri wake arakorire atetwo hari ariri akuhi na Ndaramia barabara-ini ya Naikuru Naivasha Naikuru Nairobi highway na kuratika atiriri ni kuroneka ati mutumia uyu arabite kunyitwo kia hinya anakoragwo aracoka guteo hau kuratuika Wanjiru ni wa miaka 30 moyanire na arata ake magithie Girigiri entertainment joint imwe Girigiri yeah no he murata ungi wa hakuhi urari atekwenda gutamburwo ritwa raiga atiriri Sunday Sunday Wanjiru ni athire saluni imwe kule Naivasha na agikindwo njwiri Wanjiru arahiketio ni mujeci muthuri wake ni wa Kenya Defence Forces ona no uramenyire mwiri kumbe no ndarari mutihie acha ru kureciririo ni thumu araheirwo haya ru Wanjiru arikia gukindwo ri kana agikindwo kule saluni yo Naivasha ri ni athiri kuhurira thimu nyingi no re mundu ahuragirwo thimu nyingi tari kona thimu tauto urahurana no uri arahura tha ici ni nerona we nerona ndionea arenda kugeria kana ni Wanjiru akihurira thimu nyingi akihurira thimu nyingi ni ta mundu renda bacamanie. After the salon, she went to see the person. That was the last time she was seen alive. Hedio ria ria mucoko no mwe kuratuika kuria Naivasha ne guthukite muno. Chairman wa gikundi kia Naivasha GBV atago John Kenothia arauga uhoro wa atumia kuragwo ri na kunyamario ri ni muingi muno Naivasha muno ndeto no ni mukodo mumurike murita Inoro TV uhoro wa Naivasha kiria maundu ma GBV gender based violence ni nyingi muno Naivasha atumia kuhorwo atumia kuragwo atumia kunyamario kuna mutugo ucio muno kuria Naivasha rugama karatathi namba 10 wa Githinji na nende to cia kanitha wa Catholic na maracemanirie na Archbishop ogwetwa Maurice Muhatia Makuba wa kanitha wa Catholic Archdiocese of Kisumu aroka kuete cuba igere cia waini arauga ino mutigane nayo munyuage eno tondu niki Kamau tondu wariri kuringana na uria bishop aroigire ko wa kanitha wa Catholic ino mutuire munyuite ri riu ni radio kuria kwa Wine and Spirits kogo radio na altar wine ndiagire ukorwe kiedio thaici njoroge ungenda gukunda altar wine hau hanyu ni harika Wine and Spirits ni tuinge tutiaga uthie ho ni ugokora church wine na ndiagire gwika atia kwedio riu kanitha wa Catholic mareheaga andu wine yumite South Africa. You know, wine in a holy drink, Rimaga Ladsville Vineyards, kore bururi wa South Africa. Iyo ni omurenywa goko no garuru kucurajirie mweri 4 mweri utore wa 10. Wine nyuagwo niki? Wine nyo kanitha-ini wa Catholic ni tondu wa riri. Ni it is in the celebration of Holy Communion, ira twitaga Eucharistia. Na hidi ya Eucharistia andu aria marubagira ndini ya Gatoleki ni megukwira hidi ya kugarura mugate utuike mwiri wa Yesu na thakame na wine tuike thakame ya Yesu ni tuta consecration ri ni tradition ya njiriirie icokaga thutha kuma hindi ya kwari na the last supper ni kanitha Gatoleki wajetie kuma Jesu uri athire kuma uguo that's a tradition tegwe this tradition traces its roots back to the last supper when Jesus gathered with his disciples in accordance with the Jewish custom and shared bread and wine. Neguo. Akisoka kemera atiriri. In choosing these simple but profound elements, he gave them new meaning, commanding his followers to do this in memory of him. Negatha mamuririkanage makaiyo ndudu wa kodirikanaga. One of the earliest references is the story of Noah, who planted a vineyard and made wine after the flood. Nuhure ni ongera komenya kuria wine igwetetwo thini wa kirikaniro ri nuhu ni ahandire mithabibu na akinywa wine na wine ni njega muno ngithoma ibuku ria Psalms ni thaburi tondu ni thondekaga ngoro ya mundu ona ibuku ria thaburi riugaga wine ni kiheo kuma kuri Ngai na kiria gikenagia ngoro cia andu one tarora riri taro ibuku ria gikuyu haha ututhomere Timotheo 5 muhari wa 23 Timotheo 5 muhari wa 23 tukeria ndeto cia wine Timotheo 5 Kikuyu Bible ndiagaga nigetha nganyita uhoro wega uria uri iteriri Timotheo 5 muhari wa 23
Timotheo 5 na kiu ndongerio Timotheo wa mbere kana wa keri ni uriko there is first Timothy and second wa mbere Timotheo wa mbere 5:23 ndakwira na ma de mbere ya Ngai ya Kristo tieyo o ajira 23 guthoma 21 atiriri Timotheo tigaga kunyuaga mai mari moiki Timotheo nyuaga ndibei nini ni undu wa nda yaku ona ni undu wa uria urirwaraga kaingi koguo waini ni njaga ni ndibei atiriri Timotheo chokera atiriri Timotheo tiga kunyuaga mai mari oiki nyuaga ndibei nini ni undu wa nda yaku ona ni undu wa uria urwaraga kaingi urigetha ndukarorage kaingi no unyuage kadibei kanini one wagiro njoroga warikia kuria ri ukanyua kadibei ni undu wa ndeyo yaku kini kirekaniro rugithoma ningi ukuigwa ukwanjia kwirwo ati ni tureka ati acha ni Bible turathoma mundu aria twetikitie ri ni twetikitie ruko agituika kanitha wa Catholic mauga ndibei yao riumaga South Africa tondu riu ino tumenyerete ya kanitha ri ni radio muno guku ma street-ini tarua mundu raiga atiriri ati altar wine ya Catholic yesama muno taigwe I used to buy the old wine on the street of Nairobi at 700 shillings. John kama adeoraiga. It was sweet. I started sipping it when I was an altar boy. Now I guess that chapter is closed. The altar boy tumetaka tena gikuyu. Atomeki. Atomeki. Ajiriria kwa sama. Kiria. Altar wine should remain where it belongs, in church. Ocho aretorina mkala. Ogena koreto Francis ke mataraga tirere. We Catholics believe it is truly his body and blood, not just a symbol, but the real presence of Christ. Magris nya brara igatiriri. I love the decision. Ni maratikania na decision ino ramekirwo kuria subuki ya shrine. Na kuria subuki ya shrine. Kuria kwa ihoero. Kuria mwana wa Naikuru. Araiga atiriri igwe. Ati I love the decision. Urisuni nya brara igogwe. I had been uneasy seeing altar wine at family parties. I was asking myself, what is happening to our sacred symbols? No menya mani magogona kana ici ni indo iria mwihokete nitariri kamau wonete mundu ena nguo cia utungatiri na ti mutungatiri kana cie kundu atagiriire tondu mani mathaga matagire kuoneka kundu gutiganite kundu mekwagirwo gitio kuringana na mathabu ri kanitha wa Catholic Kenya ukoragwo na andu milioni 10 10 million Kenyans ni kanitha wa Catholic na kuria waini nyuagwo muno ri ya kanitha ri ni Archdiocese ya Nairobi Archdiocese ya Nyeri na Archdiocese ya Mombasa na niwe yakugweta atiriri ino ti directive kuma Roma kana kuma Vatican ino ni direction ya kana ni kindu kiraiguanirwo ni kira gitutaga riri kigomano kia mabishofu ntothie page 12 waigwa tokeria riu intwarikia cia waini riu reke toke kuri ino njuru njohi njuru iria tumete Baringo gutuike ki gutuikete Sodom na Gomora. There is a zombie street in Baringo. Zombie kuria guikaraga andu riu zombie na ritwa riega ni Kagege nona ni igege mundu akagegeara no ni ndu wako tiko ciarwo ni kunywa njohi na drugs joroge kuria Baringo reke ngwire ay guku kwa Moi njohi nyuagwo kwa jarucini thaigire nginya utuko kunywa gekona getiranywa guo ugacoka wakora na atumia kwiyururia meko urucini no ndu wakumakania ni ati atumia acio maikarire tu na ciana ciao with their babies on their backs drinking, smoking, chewing mirror, and engaging in sex. Day and night. Mwanengongo. Ni kama hadafu ati haya. Na kenyine gudhukite. It is very sad because the minors end up consuming what their parents take. All of this happening in full view of the authorities. Matimoragia nginya mwana roka akanywa kira nyina areka atia. The activities on Zombie Street are like the biblical Sodom and Gomorrah. Uriorona ugithie ku Zombie Street kuria mwena wa Baringo na ni tauni ni ya Kabranet. Kabranet kwa Moi thini na kuko ngani dathiete tene no Kabranet. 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 Tare ure ginya matiraigwa na kanitha agaria komariria matiraigwa. Civil society agaria matiraigwa. Yani ni ta magurukitio ni njohi.
Ariga atiri kwaga kurorwo ri this town will lose a generation. Yeah. Men and women drink alcohol, chew mira, and engage in prostitution day and night. Ginyarume kwa rume Baringo. Yaga kuhitu eno ni ora. Maga kuhita eno ni ora Baringo. Baringo is in Kenya. Ogethie Kabarnet tha icio gerega street kaugeta Zombie Street ri. Urakora anake na athuri magwete fara manyite makerigwo atumia nao makeyururia. Imagine. Maikarie to sturu na ciana weterire customer oke na ni rucini. Mone ngongo. Goko ne gwathuka Baringo. Na thigari cieroreire, thigari tirori undu. No kumerorera tu makenyua, magika waganu ucio wothe makenyua ginya drugs. Na umaraya. Muiguru muno ku Kabarnet town. Na watu kana kuo it is dangerous. Yeah. Tondu oria kwina mitigote ori of course niguo kwina oremi. To page 21 Mr. Gethenji. Karatathi namba 21 tuthie town yetagwo Eldoret. Eldoret ni kuodi. Town ya Eldoret ikoragwo thini wa county wa Singishu. Ni kwirega gwakwo riri farafara itagwo bypass. Ikore Eldoret. Nadi dathi Eldoret town by the way. Ni uritwaro ni riri ni majipia. Majipia kana njoro watu Kadero. Wana mwalimu Jago ni jina. Na ando itwara mu Eldoret good morning ide kairo cine. Eldoret itwebera muno njoroge twendetwo muno inoro. No igwo ni gwakwo bypass. Nigetha eherie riri jamu ya marori town. Marori maya mathia na ku Kongo, Uganda na ku. Marori maregire kuthira bypass. Matindaga okiria. Haria mageraga tene. Na bypass no yaride 9 billion. Dagita dereva mwe wa trailer witagwo Richard na Mwanda araiga atiriri farafara ikiri njega ai no gutire na social amenities no gerire farafara yo ndungana handu nginya ngigura kindu aya ogena ke kauga atiriri ni farafara ino gwati munene muno tondu e maundu maingi yagite tariu enereka muikuruko koru muno steep eti muikuruko igaikurukiru and prone to accidents nginya matawa ndiri yeah nginya ndiri petrol station na ni kilomita 40. No, kilomita 40. Bypass ya kilomita 40. Na ndiri petrol station. No agirwa gwikira petrol station. Ne ithio ahuri fiashara. Ne ithio investors, ne ithio Kenyans. Ado Eldoret, ado itwa. Wakirwa fara muremo ne gwaka petrol. Goko no letu ina petrol nyingi. Kai, imagine kilomita 40 hatari petrol. Ngamenya hena marori maragera hau, koguo hau kamau. Mugo tucaria mugunda hau. No. Hau mundu no agithukume. Ni ndiwe maundu ma maguta no nyonirio. Ndamini atiriri. Tukura mureithi wa gikonyo. Ono gikaga kikopeka, ogikaga kikopeka gika. Na hau Anyway, Njoroge. Ya kire chance nene muno kilomita 40. Ngora kaundu. Ona ungiambatana ukurugongo. Utire maendeleo tana guku gwitu. Utire maendeleo. No wona na uku. Gikoyo-ini. Uthietana na kuure he maundu maingi gutari. Ona ugikora nyumba cia nyaki rami-ini. Runa takimagine handu ngiaka handu marori marioka magatonya mundu tatera marori ma tondu makieherio town macokio fare yori wambe menye tu no ngikoro tu mamenye handu mariri akanyama handu mari mundu angiigirira kana akehumba kana yethamba rori ngithondekerwo hena biashara horani ndie kaithano njega kilomita 40 bypass ino yakirwo branches off from the main Uganda highway at Chaplas K. Dereva marauga matingicoka na kou tondu parayo ndiri ni nyinamu parayo no ndiri matawa na gutire ginya petrol station na gutire na handu dereva angenyua cai kana ona angikoma angiigira gutakina amenities kilomita 40 no yo ne biashara twacanura andu haha andu remendete maundu mau maku wikoro na ruha hau gicoka gucaria ungeta gucaria riri ungeta gucaria kitagwo atia gucaria gucaria investors mwike JV wikoro consultant consultant yate yugathi kamera hatu kuiga kina JV ri ni joint venture negwira mureithi wa gikonyo na njire abunwasi acio no maigirire guku abu guku Njoroge ri ha ni ndona hena wira ungigirirwo farafara yo oiga kienderio gia kanyama kega ona kawaini gatiguthurwo angihene mundu kwenda gwikundira na muno handu ha gukoma tondu dereva ici cibataraga handu igukoma nona ni kunoga riu kuratwika te no nginya megubucwo kia hinya matige kuingira gataũ ni Eldoret macoke katari waka nayo support maboco katari thi wake riu nigetha uge maisha katari thi wake ucoke koro igo andu aria mara advocate meherio mageragere ta imagine kireherwo customer moja twarikia ni twarikia ne thaa imwe cia rucini nigetha cokere na gathiti ya The Standard. Ala, mko hapa wawili leo.
Welcome to Immoral Lands, Pikeview Gardens Fest 9 goko ni mushiwa na nyukie dakika 20 kuba na nyukie town bogodoyo hutetia farafaredo ere krorami ya Moviero Muruti opposite Samuel Eto'o Football Academy Edana Primary na Edana Secondary School wokwena mai na dhitiba 50 by 100 tuwakwena yena 275,000 deposit gilibiro gwetano. Title deed newe yeterere. Open day title issuance Orodogwe na Nyamachoma. February 18 October 2025. Vibune 0717444333. Immoral Lands Investments Limited. Shamba kwa wote, title deed kwa wote. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Jitangwo Stanley Joroge aka Kamurigo ndakunengera skiza ya rwimbo rwakwa rwa fair hihinya star 860 star 411 hash Inoro ni muciĩ wa aini othe. Dinga ng'ombe mututayo mwenda ng'ombe mututayo enyivieria nigo mombute wera angikota mutu Joy Max Feeds ona kama ng'ombe irete mavembe nani kanyumerie maune madharau no thuri yote mwene guku ni andui bore retira mutu guku ngesirege ni kwa kiprotich ona kirotore no andu mane mutu tari wa Joy Max. Irio cia mahiũ nĩ Joy Max Feeds, broiler starters, finisher pellets, piglet pellets, all stock cubes, layers mash na mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ. Arĩa maregire Joy Max. Ndos tiga korakara nĩ kũmenyera quality ya Joy Max Feeds. Joy Max Feeds, onayo no ya kabagara. Mũrĩega. Mareto makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care magĩtwerirĩria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Mwegariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka marĩa marakũhutia we andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ ndereti cia ũkũria ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Hikagame gathirange uina mĩciĩ yawe tũrago mbugĩrĩrio taigua ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũhikie mũikaranie wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ rĩu rĩ nĩ kũrikana ũrarikana rũciũ nĩ Friday na tũtirĩ wĩra rũciũ nĩ mũthenya wa kũhanda mĩtĩ weekend ndaihu rũciũ ngahanda mĩtĩ njiguya wega
Ndogoro thitirwa JB Maina. Ni ra JB Maina. JB Maina geithika muno na nijue na ungethire CDM kiratu. Neguo. Ni marafiki. Riu agithiji my brother ri. Hena mundu umwe waziri tuthie page 6 ya. Tatutirerwo no by the mwire ndukori turarega gukwira no hatujambiwa ni nani. Tutingiwa ritwa ria mundu tutaretwo no kuratu kana minister thirikari-ini nene na mumuteithia wake kana muteithia mundu wandikite wira ri. Ari kuonwo kuria kiwanja kia ndege kia JKIA mariganitie na mundu wakuite kamurigo ka ndawa cia kurebia. Thina uria munene ni atiriri hindi ria kiharo kinene kia ndege ta giki gitu kia JKIA kianjia gukuruhanio na mitugo teo ya kuhithania ndawa cia kurebia ri gitumaga twagirwo kiene gitumaga kiharo gitu kia ndege kianjia kwirwo atiriri na kiguithio ngathi kiage we erode kindu gitagwo global trust. Yes tukaga kwihokeka thiini wa thi kiga murenda kugerera kuria gereria kamurigo ndoko na mundu igaroka kugerera JKIA akero hakuhe arutithio nguo ciothe ira rucine thigari cia DCI ri thigari 10 na ki thigari kibau cirathire kuria gwitagwo Nyayo Estate Nyayo Estate ikoragwo ha tina haha kiria Nyayo Estate ni kuri Nyayo Estate na guku riri na guku go gwitagwo atia Embakasi he ritwa ringi gwitagwo ndari kana itwa ningukwira marathire Embakasi Nyayo Estate thigari cia kinyo 20 marathiururukiria mucii wa mundu mwe uretwo Muha Muha ri ni arakuirwo aratwarwo Kiambu Road tondu mbica cia CCTV cirona Muha ri nona mundu wanyitwo na ndawa cia kurebia ni Muha ni aroneka hau na Muha atwarwo Kiambu Road Njoroge ri ndanahungwo mahuri ni thigari yo uguo arahungirwo mahuri for 4 hours by DCI director himself Oyo Amin Mohamed Amin na head of anti-narcotics Samuel Laboso ndanathi kuhungwo mahuri arathire director twaritwo office ya Mohamed Amin Muhoyu Njoroge ri Muha Muhoyu ri arikanga haya na ukorikanga ti uru no Muha na cokira gitonga muno nginya andu makarigagwo riria menya nire na makinyitana na minister ucio tutarerwo no ri na rigathwa Gachagua ni arega hindi mwa kwendete kumagweta Muha manyitana na waziri uyu ri hau niho tonga wa Muha woimire otherwise Muha ari o mundu wa kawaida riu Muha ni arakiuririo ciuria na ino rari thamaji ati TRS marega tikumunja maramunjia ni ciuria maramwitire kumuria riu ri president William Ruto ni arerwo atiriri na ni arorio ndufuti andu aya maracambithia bururi andu a drugs we nao thini wa cabinet he waziri wa drugs within wa ndari kana Rigathi wa Gachagua mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akiuga ati kuna wakora wanauza madawa na wako kwa serikali wako kwa cabinet aigire ni andu eri na neretwo why are you appointing drug barons thini wa cabinet ni hihi Njoroge andu a drugs thini wa thirikari ya Ruto ni gatheti iroiga Njoroge ndutuire kaukakira atiraiga atia andu aya mama drugs me thirikari nene ya tutarakirwo no Gachagua araiga atiriri drugs are being smuggled at JKIA you have seen the photographs Gachagua wigiri mokiona mbica uira wothe mwena guo President Ruto had put me in charge of fighting drugs and alcoholism ni president ni ahete wira wa kurwa na dawa cia kurebia na macohi when he was appointing the cabinet ministers hidiria aheaga mawaziri wira ri I asked him ne ndamuririe where does that leave me how do I continue this job when I will be sitting in cabinet with the same drug barons Gachagua ni uririe munene ni nguruta wira atia aiko gikara thini wa cabinet na edia dawa aria maciendagia me haha na ni wahe wira wa gucihura Hede mwa Professor Saitoti agwetiria andu acio augire na intelligence dossier and openly named high profile politicians claimed to be drug barons in Kenya no gatheti ndiratwira ni ng'ania wa ng'ania kwena mutumia tahutikaga The Standard has learned that a senior female detective attached the cabinet minister currently enjoys full access to all areas at the airport against existing airport security regulations. She's untouchable. Hatire hadu atagigira airport mutumia ucio. We see her around with a badge that can open any door at the airport. Akona badge taisi turareheirwo. By the way kukudogi kirota ina badge. Okudogi utakurokete in. Na yake agiraga kila mahali nayo. And she's not attached to the airport. Na doragio na tiwa airport na gutire mundu ngemuri na hatire hadu atagithi airport na badge. People are asking andu ni maroria why she has super credentials. Kare uyu it is curious. Hatire hadu atagigira. Wana yoga na mundu roka nginya na nyamu irahingura kundu guothe guku ndu wanje kumaka. Heni utie studio ataraingira. Utie kwa station ataraingira. We ni waigua thini wa cabinet ya President Ruto ri hena drug barons. Aya drug 2
no tutirerwo ni andu aya Njorogerora andu aya ciaraitanaga ndamwiroreri tanie nawe etutithwe ri ha ruto tu madrug baron guku na Gachagua ni orithia atiriri munene urakihe wira na aya meha ucoke ujigere aya ha Nagua riu mwana Gachagua njiriria kagati ahuthagira twara tuigana akienda kwigondu uguo tutatui munene wakihe wira uyu na ni wega wacoka wanjikirira haha aya ona eka ngethe korone weri kangetheri no rute wira ucio yes ukuruta wira atia oigeirwo andu aya no igwa kwina drug barons reketaba turore kuma taru October 4 Deputy Anti-Narcotic Unit ri ne mawatire ko intercept a 41 year old woman kurekero ni KJKA atanathie Dubai na gwatikire ni ameretie burugutu cia cocaine pellets haya 2025 mweri wa 5 ri Mata dos Santos niwe wahitukire kiariko kia ndege na ndanyitwo na ari na kirathi kia class A and B drugs na nyitirwo London iria ciari nginya ni cocaine haya 2025 February by the kiaro mwaka miaka no iri tatu ri gikoretwo na dawa cia kurefia tathoma nduthome hau gikoretwo gitumiro nikuo dawa irahitukirio na nona ni kuma 2023 he mirigo yonekire he dawa cionekire kilo mwana na gram ciganona ya dawa cia kurefia no itiamenyekire ni ciao ciaithanitio ku mirigo-ini nona re mundu kana murigo akawiga hau ndaretua ni wake ona wahituka akawoya na kumbere naigua hena mutumia senior ara kate ko tuthie page K tuthie page 4 page 4 shukuru ngiri 5 Mr Njoroge Githinji itire iratumirwo bia cia thukuru na tamu ya gatatu ni guthira rathira by the way ciana irorete kuhinga riu ri meko kegerio megwikate na thukuru cikore ciana giake by the no marorete kuhinga ugo raiga niguo ni matirahinga mweri 24 marorete kuhinga marahinga mweri uyu na thukuru cio ngiri 5 itire ciatumirwo mbeca ciao cia third term tondu niki thirikari ikoretwo igithurima mathukuru nigetha imenye o thukuru na ciana cigana riu acio nera matae mararikirio mathabu mao ma guthurimwo koguo mekuhinga matanetwo na ndururu thukuru ngiri 5 yeija wakwa ngoyoka cia gwito Nyandaro itire hau icio cia gukomba thiriri twakoro twerwo muno tuthie cia Kalonzo riu arendwo page 8 mundu othe niwe kahiki kare karendwo underrated power broker niwe urendwo riu biu niwe uraria who could decide 2027 presidency gatheti ya The Standard page 8 gutire mwena wa siasa utarenda Kalonzo wathie mungethaniro maramwira woi ndugaturekie nakuo kuria kungi Kalonzo erethwo tukona muthenya arethwo ni deputy president Kithure Kindiki na influential Ruto's aide Farouk Kibet haya ati agano nyere ukoro in such a situation urendwo no arendwo ni deputy president Kithure Kindiki aratinda akimwetha riu ndegwa muno wa thirikari aratinda akira Kalonzo ukaturuta wira acoka ni arethwo ni influential aide wa president wetagwo Farouk Kibet mwana ro ginaguo rigathi wa Gachagua ri ara Kalonzo tuikare hamwe tuyumie tuyumie nginya tukoya giki riu gwa Kalonzo kuratinda ageni Njoroge no hede Kalonzo arumetwo ni president agetwo Dengoman Marikana ne kurumwo Degwa from now he was treated just for months. In February, President Ruto condescendingly referred to Kalonzo as the Dengo man. Haya, riure. Referring to green grams, one of the few crops that thrives in the relatively arid Ukambani region. Deputy President wa tena rigathi wa Gachagua ri. Hindi ria President Ruto ahire mutu wa wira wa ministry na akihe Malonza wira wa ministry Gachagua ni anegenire. Na anegena ri no riria president atiriri aya wa mahegete na kwa hatire kindu turonire hatie kura tuona president ni erire Gachagua akimura atiriri andu ikambari ni mendete thirikari na ni manyendete na mahitithagia ri ni Kalonzo no Kalonzo ri na akiri arendwa muno niki kuringana na Professor John Mwaruvi athomithagia history Karatina University believes that Kalonzo's calm demeanor Kalonzo we timo tafa wetagotia timo tafaga diplomatic nature no mundu calm kama ni mundu riri
and solid political base. Timurugarugi. One. Haya, niyo ikuiguithania andu no arikana ne nginya hindi ya shuttle diplomacy na ugacoka uguo wagweta kiugo kingi. Akoragwo na andu ikamba riko ri muiguite uri tari wona. Ena solid. Ena 2.5 million votes ciake. Solid. Agimera titage kuyu no giko nikyo kiraga atongoria. Kuri ari atongoria no meraga muingi. He slogan yo nemo ya gikamba. Acha. Ni he slogan ndiciragia na no gwiciria na ndio kana ndu ngihanika ai. Taigwe Kisululu, Kisembete, Netina. Kisululu ni muithikiri ucokete Rifathi. Rifathi ko Netina. Netina. Kisululu, Kisembete, Netina. Riu ri muithikiri kiria guku kwa ikamba ri maiguite Kalonzo uri utari wona. All of them na nikiretwo solid na wacoka wanjira ni ari kindu to calm demeanor ni mundu riri nona kuri andu makome fire nona andu makomerete haro ndari githuri ke unona ndehura githuri acha hende ugire akagera gatagati-ini kao riu ona ni ngukwirite kigo giki his base makes him like the political bride. Yeah. Quoted by both camps. Niwe muhiki uri oredo waki uteti. Muno ni ove. Muno thenda. Niwe gwarato manirwo utuko na muthenya. Thirikari ratinda gwake kimura. Oka twike atia? Ririkana muthenya ndorikie tene. Tuthi page 27. Hena ndagika cigana ona. Page 27 ngure kiria kiratuma andu mende Nyeri muno. Nyeri ni kurendwo 27 real estate. Nyeri is property. Mendagia migunda na manyumba. Nyeri ni kurendwo. Muno kuria Nyeri andu ni maragura muno. Tondu riera ni riaga muno ria Nyeri gukona rera icunge tita guko Nairobi ni undu wa Nairobi kugia goro Njoroge ri tu hamwe tondu Nairobi eka ya mugunda ni kuma milioni 20 jawa tawo ni ko taru ha apa hili mugunda ri raithie kemwe ni milioni 500 riu andu ingi ni marenda guthie kuria Nyeri taru bici orona hau ri ino ni estate irako ni Farmyard Enterprises Limited High Ridge Estate ikuria Karatina ndio na nyumba icio na koroti kando ni maukite muno kuo na muno yuthi tondu riri kuringana na CEO wa Farmyard Enterprises Limited George wa Mario ni mundu ngumenya uyu ndingirigithia wa Mario ni mahotete marita kambuni cia wendia wa migunda na manyumba ri gukana kiundu accessible na affordable nginya kuri youth ugakorwo ati watu akugura ri ni urateithiririo murigo ria wa marihire we muteithiririe ona ndoigwa kwikondo deposit no gwa andu amendagia migunda makwiraga uri he deposit tarunge ko no etagio deposit as low as 20,000 50,000 ni teithagia mundu muno kuhota kwigira na kindu akariha pole ona akariha kahora according to Mario the firm's goal is simple: to make land ownership accessible, transparent and affordable. Mundu agire na mugunda na njira ya raithi na ukoro mugunda ucio ni mwega ati wina kuma ciringi 50,000 we mundu mwethe waneana ni wanjia gwika atia kurihaga kahora mwisho ukagia na gwaku undu ucio ngiratuma gukure muno ri Njoroge hanini turi ni barabara ino ya mau the 30 billion government infrastructural project ino iranyitithania kaunti inya Nyeri, Murang'a, Kiambu na Nyandarua ino amenya Njoroge nduri tinda gwicoka Nairobi ugithie Nyeri umete na Ikuru kwaje makahota kunyithania karaka haria niko kuma ndonyo njeru guthi nginya ihithe ri ni uguo revolution wahinguka undu ucio ngurakuria Nyeri muno ri ni uria kuheriria Mount Kenya na the Aberdare Ranges ni undu wa ecotourism investors ni marathie muno miene yo we no yo tathiete kuigirira andu ingi magurite Nyeri ni wendo na Nyeri ni wendo na Nyeri ucio wakuga kana waciiko you know ndigo giciria ruku ndakiona Ndorina wa Mario akone handu hega ku Nyeri. Haya. Riu ri ndaturikiria nigetha riri nigetha nguhe kanya mukoro na Wambui wa Vmax. Atie bara. Ucoke ni undige na mundu gwitwo chef man wa kuria kundu gwitagwo Kahumbu ni MCA wa kuu. Thutha ucio ri tugukorwo na mundu gwitwo Beth wa Katutu tugukorwo nake tukiendia mugunda na kambuni ya Overstones Properties Limited. No kama ni ndio mwalimu Jago ni ajuria atiriri. Hirio tukoraga church wa inire yandikitwo atia hau mwena-ini yandikitwo you shall be my witness niguo church wa inio yandikitwo you shall be my witness mugatuika aira akwa na ni twakirwo tukanyuaga muno tukanyuaga kawaini ni kega dana ngoro tuko niko gaka ndareherwo ri ndo ngenyua thaa ici rucini niki ita ndini mathota ngenyua ino ti macebebu kawaini ri niko gaka ri ngudu gono igwa ngoro
Good morning, Mirore.